Thikũ inya thutha wa kuoya ũtongoria wa Nyeri, Mutahi Kahiga nĩ arugũririe minista zake aria mehitithirio igoti-inĩ rĩa Nyeri nĩ mũcirithania Wendi Kagendo. Mwangi Robert Thuo. Kahiga ndanacenjia minista ona umwe kuma aria mahetwo wira nĩ munene wake mũtigaire Wahome Gakuru na ota Ngabana ũcio ũrarĩ ho atiga giturwa kĩa mbeũ njĩthĩ gĩtarĩ na mũndũ akiuga atĩ nĩ egũkorwo akĩrora no wagĩrĩire kuoya wĩra ũcio. You understand that in the circumstances and all that we have gone through, this is a docket that we will keep looking at, and in due course we will get organized over it. But for now, let's focus on the 9 that we have. No oho, Kahiga nĩ arutire mũkana kũrĩ minista acio akiuga atĩ makinya mawatho nĩ megũkorwo makĩoerwo ũrĩa ũngĩgeria gũkungia ungumania thirikari-inĩ yake. I want to remind them that that would be the court that we will go back to should we be found to have broken the ethics code. How I pray that we never appear there again. Kahiga nĩ acokire oria bunge ya kaunti ya Nyeri kũhetũkia mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca cia kaunti ĩyo ya Nyeri nĩguo thirikari yake ĩhote gũtungata mũingĩ wa Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.